Nĩtwagũtĩa Mwathani, nĩtwakwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtitũragia nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa kwĩhoka. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu. Arĩa maroketwo nĩtwagũtĩa Mwathani. Pigia Yesu makofi. Nĩekĩte wega na nĩegocithagia harĩ andũ ake. Haleluya! Asante Yesu kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa nafasi ya kukutukuza siku ya leo. Pokea sifa nĩtwanyiha nĩgetha wonekane Mwathani. Ongezeka Baba. Haleluya. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Nasema Bwana, Bwana Yesu Katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana tena, umeinuliwa Katika kiti chako cha enzi. Maserafi wako mbele zako Mungu, wazikabidhi heshima zao mbele zako. mbele za Mungu, nĩaiguaga mahoya ma andũ ake. Aratwĩra tũnyihe mbere ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu, na nĩegũtũigua. Nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩonaga marĩa tũgeragĩra nduma-inĩ na ũtheri-inĩ. Aratwĩra andĩkĩte rĩtwa rĩaku, marĩtwa maitũ rũhĩ-inĩ rwake. Aratũria tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma. Father, we worship you. We glorify you, Jehovah. We honor your name. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Roho wa Mungu, jidhihirishe kwetu asubuhi ya leo. Asante Roho wa Mungu, tunakupa sifa, heshima na utukufu. Asante Roho wa Mungu. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu akashinda. Sasa nasema omba, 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 Utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Nasema tena, Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu. Usimame mkamilifu mbele za Bwana umshi. Nasema Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Twasema omba, omba dada, Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Mimi nasema omba, omba dada, Omba, utafute uso aonaye, aonaye kwa lazima siri, kujibu. Atakujibu kwa wazi. Jehova, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩnyihĩtie na ngoro ihehenjekete nĩ kuona wega waku, ũnene waku, riri waku, wendo waku na hinya waku. Mwathani, nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa. We rĩtwa rĩaku nĩ Jehova. Jehova, nĩtũkaha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Jehova, kũmatha ũthiũ waku. Na ngoro ihehenjekete twamenya Mwathani ũrĩa ũtwendete. Nĩ ũtuonete through mwaka ũyũ, nuthu ya mwaka ũyũ, ona nuthu ya mweri ũyũ, nĩ guoko gwaku, nĩ hinya waku. Ti kwagĩra twagĩrĩire maitho-inĩ maku Jehova, no nĩ tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokũngũĩrwo Mwathani. Nĩ twanyiha, tũhumbĩre na thakame ya Jesu Kristo Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona tũgĩũka kũrĩ we twĩnyihĩtie mũno. Nĩ tũĩ Mwathani kiugo gĩaku nĩ gũtwĩrĩte you are a holy God and a consuming fire. Tũhithe Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nĩ twoka mbere yaku tũrĩ andũ a bũrũri ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tũkiuga thank you Mwathani, thank you. Nĩ ũtũkinyĩtie hau Jehova, ti hinya witũ, ti kũmenya gwitũ, no nĩwe, nĩwe Jehova. Guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, tondũ tiga nĩwe Mwathani rĩ, tũngĩrĩha. Thank you Jehova. Mwathani, we lift up Kenya before you in a time like this, tondũ nĩ tũramenya kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ gĩtĩ gĩaku is established on justice and righteousness. Nĩkĩo tũroka harĩwe twĩnyihĩtie Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ twakũnengera Kenya, kũrĩa tũrenyitĩire atĩ nĩ itũ no tũhote, tũgeretie na tũtirahota. Mwathani, nĩ twakũnengera, nĩ twakũnengera bũrũri ũyũ willingly, nĩ twakũnengera. Werire ciana cia Isiraeli, ndamũkuire ta nyoni igwĩtwo nderi kuma Misiri nginya bũrũri wa Canaan. Mwathani, oya bũrũri ũyũ ũtũkue ũrĩa wakuĩte Isiraeli, ũtũkue ta nderi Mwathani, tondũ watũrekereria nĩ tũgũthira. It's not about us. It is not about anything else. It is about you. We Mwathani. Tũkũrora irĩma igũrũ, ũteithio witũ ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio witũ Mwathani, tũrĩ andũ a Kenya rĩ, ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio witũ waumire kwĩ Jehova, mũmbi wa igũrũ na thĩ. We nĩwe our great shepherd, we shall not want. Tũnyite guoko Mwathani. Nĩ twahera mehia marĩa Jehova tũhĩtĩtie maingĩ mũno tũrĩ a bũrũri ũyũ, nĩ tũhĩtĩtie right, left, center. Mwathani, nĩ tuonete bũrũri ũyũ, ũtuohere. Kaunti ĩno ĩna irio nyingĩ, ũkona kaunti ĩna irio nyingĩ irorĩra mũgũnda, na arĩa marigainie marakua nĩ ng'aragu. Mwathani, tũiguĩre tha. Ĩĩ, kaunti irio irorĩra mĩgũnda-inĩ, na arĩa marigainie aciari mahe ciana mahuti ma gĩthaka-inĩ. Mwathani, tũiguĩre tha. How long, how long, how long? Tũhe ngoro ta yaku ya kũiguĩra arĩa angĩ tha. Ĩĩ Mwathani, atĩ thakame gũkũ tũitĩte bũrũri ũyũ, it is no longer fearful gũita thakame, yet ũtwĩrĩte tũtikanoragane. The blood is crying for vengeance, innocent blood. Mwathani, no thakame ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ ndĩgaitĩke ĩngĩ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, mabata marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, thĩna ũrĩa wĩ mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, Ona bũrũri-inĩ Mwathani tũtiregete kuona ta maya in the last generations, no rĩrĩ Mwathani no ũtũnyitĩrĩire, tũtigũthira. Tũhe ngoro ta yaku wa gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Ĩ nĩguo kiugo nĩ kĩagucio rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tuona ũngĩ wĩna thĩna tũtige kuga nĩwe. All of us to take part. We lift our president, the deputy president, and all people in the leadership bũrũri-inĩ ũyũ. Ihoya ritũ Mwathani rĩ, the fear of God above all, gwĩtigĩra Ngai ĩkorwo in their portion, na to oiki ona ithuĩ Mwathani gwĩtigĩra Ngai tondũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ, nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ na ũgĩ wa gwĩtigĩra Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩu ona second ĩmwe Mwathani ũtetĩkĩrĩtie. Ona arĩa othe maratũtongoria levels ciothe Mwathani, gũtirĩ ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩu even a split of a moment no wĩtĩkĩrire. No twĩrĩte atĩrĩrĩ Mwathani, tũmahoyagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ciana cia Isiraeli ciatwarwo Babylon, wamerire kũu Babylon mũhoere bũrũri ũcio na mũhoere anene acio, tondũ ma bũrũri wa prosper ona inyuĩ prosper. Ona ithuĩ Mwathani, tondũ nĩ ũkomandĩte tũhoere atongoria aitũ. Thank you, Jehovah. We particularly this time lift up the children cia bũrũri ũyũ, ciana Mwathani, ciana ũtũhete o ũguo tũhũ, tũgacoka tũgacinarira ithuĩ aciari nako tũgacinarira na indo iria itarĩ bata cia kũmanina. Mwathani tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Mwathani. Ugĩte atĩrĩrĩ, Second Chronicles 7:14, if my people, andũ arĩa metanagio nani, mangĩkaĩra na mahere mehia mao na manjokerere, atĩ nĩ ũkũigua wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku gĩa tha na nĩ ũkũhonia bũrũri wao. Mwathani bũrũri witũ nĩ mũrwaru, nĩ tũ accept Mwathani, na nĩ ithuĩ tũtũmĩte. Igua Mwathani, hingũra ritho rĩaku, hingũra gũtũ gwaku Mwathani, igua. Ũka Jehova, ũka Mwathani, ũka. Ĩĩ ti itherũ kũrĩ matarajio atĩ kiumia gĩkĩ gĩkũhana gĩkũhana kiumia gĩkĩ Mwathani nĩ twakĩneana moko-inĩ maku. Ĩĩ nĩ twaiguithanĩria twĩ kanitha ĩno gũtirĩ thakame ĩgũitĩka kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gũtirĩ thakame ĩgũitĩka. Jesu nĩ waitire thakame mũtharaba-inĩ, gũtirĩ thakame ĩgũitĩka. Nĩ twarega na twaiguithania Jehova, tũigue Mwathani, tũigue, tũigue. In the name of Jesus Christ, not by might, not by power, but by thy Spirit. We lift up the church before you, Master. Thank you nĩ ũndũ wa kanitha. Tũkĩte haha Mwathani tondũ nĩ tũkwĩhokete twĩ kanitha. Tũkĩte haha Mwathani tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete. Tũkĩte haha tondũ Mwathani nĩwe iteng'erero ritũ. Tũkĩte haha tondũ nĩ tũĩ nĩwe hinya witũ. Tũkĩte haha Mwathani tondũ nĩ tũĩ nowe ũngĩtũhitha. Tũkĩte haha Mwathani tũĩ nĩwe ũtũhonagia. Na rĩu Mwathani twĩ haha rĩ, ndungata yaku yothe ĩ nyũmba ĩno Mwathani, ũraigua ũru mwĩrĩ, stretch guoko gwaku ũmũhutie ũmũhonie, aume gũkũ ahonete to wĩ Ngai wathane, Ngai wĩ hinya. Tũtirahoera o arĩa me haha oiki, ona arĩa angĩ othe magathĩte kũrĩa marĩ Jehova, magĩkaĩra rĩtwa rĩaku Mwathani, stretch guoko mahonie. Ona arĩa tũtigire mĩciĩ-inĩ Mwathani, stretch guoko gwaku mũthenya wa ũmũthĩ wa justice and righteousness. Mwathani stretch guoko mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndungata ciaku iria irĩ kanitha ũyũ na makanitha marĩa mangĩ ona bũrũri-inĩ wothe Mwathani, in a time like this Mahithe rĩtwa-inĩ rĩaku Mwathani, ũmahithe, ũmahithe, ũmaitĩrĩrie maguta maku afresh and a new anointing ihinda ta rĩrĩ bũrũri ũrĩ ho, nĩgetha Mwathani mathiĩ na mbere gũkumbũra na kũheana kiugo gĩaku kĩ muoyo. Mahe hinya, ũgima wa mwĩrĩ, ũmagitĩra kuma kwĩ mũcukani na maũndũ marĩa mothe. Mwathani, tũkĩrĩkia ihoya rĩrĩ rĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ, it is not about group ĩno na ĩno, it is the forces of evil. Nĩ mũcukani ũkĩte arehitha thutha wa andũ nĩgetha tuge nĩ group ĩno na ĩno. Nĩ mũcukani ehithĩte oke nĩgetha anyarire andũ, ona anyarire kanitha. Mwathani, tũrahera twĩ kanitha, nĩ tũĩ nĩ tuoyaga Bible, no twĩrĩte tũtiga point fingers, tũkahũthĩra kĩrĩkanĩro kũhenia andũ, tũkahũthĩra kĩrĩkanĩro gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mwathani, nĩ twahera. Kanitha waku ũrũgame, ndungata ciaku irũgame, Mwathani, na arĩa Jehova matakũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, Mwathani, twehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo tũragũkaĩra, tondũ nĩ ũtuonetie Mwathani. Ithuĩ tũraĩra atĩ nĩ ngurubu ĩno ĩrokĩrĩra ĩno ĩngĩ, aca. Mũcukani ehithĩte oke anyarire bũrũri. Jehova, gatũrũme ka Ngai, the Lion of Judah prevailed. Na nĩkĩo Mwathani, tondũ twĩtĩkĩtie ũguo, rũhiũ rwa Jehova rũrĩa rwakanaga ta kĩmũrĩ rũtirũ na shaitani bũrũri ũyũ. Twĩ mwena waku Mwathani, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Riri wothe nĩ waku Jehova, kũgocwo guothe nĩ gwaku Jehova. Nĩ twaregana na ũhoi wa idols, nĩkĩo kĩmwe kĩratũma tũgĩe na mathĩna maingĩ bũrũri ũyũ, tondũ nĩ tũtiganĩirie Ngai tũgathiĩ kũhoya ngai ingĩ. Mwathani, nĩ twahera. Nĩwe tũkũgoca, nĩwe tũgũka gũkũngũĩra Mwathani, tondũ nĩwe wakuire mũtharaba-inĩ, no ti ngai icio ingĩ. Gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩrĩa yakua ĩkĩova sacrifice tiga we. Gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩrĩa yakua ĩkariũka tiga we. Gũtirĩ ngai ĩngĩ twĩtaga friends. Gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩgacoka tiga we uga nĩ ũgacoka rĩ. Gũtirĩ, Mwathani, na kwoguo tũtigũthiĩ kũrĩ ngai icio ingĩ. We nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twakũgoca, nĩ twagũkũngũĩra. Wega waku ũkũmwe hamwe na ithuĩ. Tũtongorie, tũnyite guoko, twĩ mbũri cia rũru rwaku Mwathani. Ĩĩ, nĩ twenyihia mbere yaku, nĩ twahenjeka mbere yaku. Tũtongorie Mwathani bũrũri ũyũ, ona twĩ families, as individuals na counties, tũtongorie. Araika aku ma ascend and descend in this nation wiki ĩno Mwathani, na irĩke igũka. Let them ascend and descend in our midst. Tirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twahoya hamwe tũiguithanĩirie. Reke tuge ihoya rĩa Mwathani hamwe. Okay. Amen. Tunapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi hapa, sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi yote, majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi hapa, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Ni Bwana wetu, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Tuimbe sote, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Majeshi, majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi hapa, sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhoya hamwe na ciana na yuthi. Tafadhali watoto wote, tafadhali njooni tuombe pamoja, na yule atafika hapo wa kwanza ndiye nitapatia nafasi ya wimbo. Haya, wewe ndiye alikuwa namba 1, namba 2, 3, nafikisha namba. Good, hiyo imetosha. Sawa sawa, tuanze. Praise God. Praise God again. My name is Jaden Matimo and I have a song. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Na kwa msalaba nimepata kutoka katika huduma. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Tumpigie makofi. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Caleb Moreji and I have a song. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Thank you, we appreciate him. Siona mo Presbyterian no tuhotane. Haya. Wa mwisho sasa. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jane Tama and I have a song. K-I-N-D Kindness is free. I'm gonna give love to everybody. K I N D. Kindness is free. I'm gonna give love to everybody. You are my sister. You are my brother. We are connected, so we are family. K I N D. Kindness is free. I'm gonna give love to everybody. Thank you, we appreciate. Haya, sasa hawa wengine hiyo Sunday ingine na hiyo ingine na hiyo ingine nitakuwa nawapatia kila moja, sawa, si ndio? Eh, aciari mugagĩtĩkagĩra ciana ici cikoragwo ipracticete for a week akĩmenyaga no akaina Sunday no ũhoro ũcio rĩu no wa gũkĩonania na ũrakĩririkana mwathani. Rĩu mũgagĩtuĩkaga patient tũkĩmahe kũina tondũ ũhoro ũcio ũikaraga meciria-inĩ mao nginya nginya ona magĩkũra. Mwathani arogocwo. Tunaomba sasa tusimame wazazi na tu, na nyinyi mtatusaidia kusema the Apostles Creed. Mtasema kwa Kikuyu? Haya, mnajua in English. Haya, wacha sasa tuseme kwa Kikuyu. Mkienda class mseme in English. Haya, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriku, nĩguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũrie andũ ethĩ matigwo marũngie nĩguo tũhoe oro rĩmwe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ wega na ũtugi na tha ciaku nyingĩ iria ũtũkinyĩirie o mũndũ na rita rĩake. Tũgakũgatha mũno we waheanire na ũkĩruta Jesu Kristo mũrũ wake waku wa mũmwe, na nĩguo tũgatuĩka a kuoherwo mehia, na nĩguo tũiguithania na agĩtuĩka wa gũtũiguithania hamwe nawe. O we ningĩ watũheire kĩheo gĩa ciana ici na njĩra ya magegania na ya goro mũno, onaguo tũgakũgatha na ũndũ waguo. Ciana ici tũgakwĩhokera we wacirehire gũkũ thĩ, ũgĩcirehe gũkũ ciĩna gĩtũmi na gĩtũmi gĩaku. Tũgakũhoya mwathani atĩ ũthiĩ na mbere ũkĩmatungatagĩra na ũndũ wa hinya waku, ũrĩa wendete we mĩtũrĩre-inĩ yao ũroekĩka thĩinĩ wao, na nĩguo mwathani matũre makũgocaga ona marĩa andũ makinyanĩru kũna. Tũkahoera ciana iria i thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ingĩkorwo ina challenges cia mĩthemba mĩna, we mũteithia wa ciana ũromateithia. Tũkahoera mĩciĩ ĩrĩa yumĩtwo nĩ ciana ici mwathani, kũrĩa maikaraga na aciari ao na arĩa mamaroraga na arĩa mamateithagia, ũronekana kuo, ũromatungatagĩra, ũrothiĩ ũgĩtuĩkaga Ngai wao no matuĩke andũ aku. Na rĩu mwathani mwega, tũkahoya na ciana ici maũndũ-inĩ mothe marĩa irĩkaga igitagĩrwo nĩwe, iteithagio ona ihotithagio nĩwe. Tũkaririkana ona iria itarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ciĩ macukuru ma boarding, mwathani maikarie no marathime, ũmagitagĩre me kũu na ũkoragwo hamwe nao. Tũkaririkana ciana igĩkorwo na ndwari itiganĩte, we Jehova nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo nĩ tũgĩaga na ũhonio, na tũgagĩtĩkia ũhonio ũcio igũrũ wa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ wa andũ ethĩ aya marũgamĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mwathani tũkũmaneana na kũrĩ we. Mũbango waku Jehova ũrokinyanĩra thĩinĩ wao mahinda mothe, mahe gũkũmenya, mahe gũgweterera, ona mahe ũhoro wa gũkirĩrĩria, na makĩria maũndũ macio mothe mwathani thiĩ ũkĩmatuaga Christian wega marũmĩte magĩkũmenyaga na makĩhingagia wendi wao na magĩkũgocithagia na wĩthĩ wao Ngai, tondũ ũguo nĩguo wendaga. Na rĩu maũndũ-inĩ macio mothe tũkwĩhokete atĩ we wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai wa ciana, wĩ Ngai wa andũ arĩa nini, wĩ Ngai wa andũ ethĩ, ona wĩ Ngai wa andũ arĩa akũrũ. Ona acio akũrũ mathiangĩte mĩaka me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, Na angĩ me mĩciĩ mĩĩrĩ yao ndĩngĩhota matingĩhota gũkinya gũkũ. Mwathani mwega, warĩ nao wĩthĩ-inĩ wao, ũnini-inĩ wao, na rĩu ũkũrũ-inĩ. Ngai, nĩ tũgwĩtĩkĩtie atĩ Jehova no ũkũmatũria thĩinĩ waku. Ngai, ũkĩmagitagĩra, ũkĩmateithagia, ũkĩmahotithagia na ũhoti waku. Na Mwathani, twakũhoya ona ciana ici igĩthiĩ gũthoma, ikorwo hamwe, ũkorwo hamwe nacio na Roho waku Mũtheru, na nĩguo, Mwathani, marutwo ciugo ciaku na Roho waku. Na tweka ũguo, Mwathani, weka ũguo, Mwathani, no tũrĩgathaga rĩtwa rĩaku na no tũrĩtũraga bũrũri ũyũ watũheire twĩna thayũ na gĩkeno. Na twakĩhoya ũguo tũgwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Sasa watoto, sisi wote tuende Sunday school. Tukienda Sunday school, hakuna kukaa nje. Tukitoka tunarudi kwa class. Ubarikiwe. Okay, let us appreciate Elder Wadimi. Thank you, James, Elder Wadimi, Elder wa Riverside District. Thank you. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa presentation na twambĩrĩrio arĩa makũgoca Ngai nĩ JPRC, gĩkundi kĩa JPRC. Praise God. Twekĩrĩre nĩ ekũndongoria Mwathani. Hymn number 296. Ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno arĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nake. Mwathani ũndongoragie ndarĩ mwendĩ magerio-inĩ, ndarĩ gĩthĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe. Mwathani ũndongoragie, guoko gwake kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe arĩheaga ĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko Thank you. Choir. Nĩ wega choir, thank you choir. Mahinda-inĩ maya namo nĩ tũgwĩta registrar Elder Miriam nĩgetha oke atũmenyithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Elder Miriam. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe wa gũka nyũmba yake. Nĩ tondũ haha nĩho tũkaga kũmũcokeria ngatho na kwamũkĩra irathimo ciake. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni twĩ hamwe na ũtongoria wa kanitha na Reverend mũigue mwamũkĩirwo na nĩ thengiũ nĩ kuoya kahinda ga gũka service ĩno ya ũmũthĩ. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni, angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ũtũgeneire ũmũthĩ, nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ, ũtwĩre rĩtwa rĩaku ndagĩka ĩmwe. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kama wewe ni mgeni umetutembelea, tafadhali simama tujulishe jina lako. Ithuothe tũrĩ a PCEA Mũkũyũ, na nĩ wega. Ũmũthĩ gĩkundi kĩrĩa kĩ wĩra nĩ JPRC. JPRC nĩo me wĩra, nĩ climax ya wiki yao, na nĩ mauma kuo wega gĩthomo gĩa gĩthũngũ, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Na nĩ mararuta wĩra mwega, Ngai amarathime. Sunday ĩno tũrorete nĩ EVC. EVC nĩo me wĩra. Nĩ twamenyithirio kuma Birishiba, Mr na Miss wa mũgũnda nĩ morĩirwo nĩ baba wao, na mathiko nĩ kerĩ kũrĩa Karatina. Mathiko nĩ kerĩ kũrĩa Karatina, na nĩ gũgũkorwo mahoya mũciĩ ũcio wa Mr and Miss Mũgũnda ũmũthĩ thaa 8:30. Na koguo members a Birishiba na tũkoria district ya Bethsaida na Riverside manyitanĩre nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtwara mahoya mũciĩ ũcio. Kuma Riverside nĩ twamenyithirio kũhurũka kwa nyina wa Mr Mũkuria, nĩ ahurũkire mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ. Mathiko nĩ Friday, gatano tarĩki 21 mweri ũyũ wa July kũrĩa Gĩthũngũri, handũ haretwo Kahũnĩra, Ruiru Dam. Na onakuo gũkerwo nĩ gũgũkorwo na mahoya ũmũthĩ thaa 10. Kwa Mr Mũkuria nĩ Riverside, arerwo nĩ hakuhĩ na kwa mũciĩ wa Reverend Jesse Mũnyoroku. Na tũkoria district iria igaine Birishiba na Bethany mathiĩ manyitanĩre mahoya. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma Birishiba na Bethsaida na Riverside morio mathiĩ Birishiba thaa 8:30 nĩ tondũ mĩciĩ ĩno yerĩ ĩ hamwe, na koguo mũciĩ ũmwe mahoya megũkorwo thaa 8:30 kwa Mr and Miss wa mũgũnda, nakuo mau mangĩ Birishiba na Bethsaida na Riverside mathiĩ kwa Mũkuria thaa 10. Na koguo they are neighbors, nĩkĩo mahoya me mathaa matiganĩte. District Fellowship, mahoya ma district mahana ũũ. Zion nĩ megũcemania kwa Madam Hannah, Hannah na akerwo nĩ Judea Avenue, hakuhĩ na ha Wabi, Wabi shop, nduka ya Wabi. Shalom nao nĩ magacemania Thursday kwa Miss Gathoni Karuri Nyongo wa Mũrugi thaa 11. Shaddai District nĩ magacemania nao Thursday kwa Mr and Miss Kaja, baba na baba na mama Wambui, na nĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ. Tumaini nĩ megũcemania kwa Mr and Miss Lilian Gĩkurumi na nĩ thaa 9. Bethsaida nao mena mahoya mao kwa Mama Abby. Riverside magacemania Thursday kwa Mr and Miss Munene Kang'ethe wa Tyson, thaa 11:30. Ngwĩciria nĩ mekũheana direction further nĩ ũndũ mena ũmwe ũrĩirwo nĩ mũciari. Arimũ a church school mahana ũũ arĩa makaruta wĩra Sunday ĩno tũrorete. English service 0 to 6 years nĩ Margaret Gatere na Teacher Lisa. Kikuyu service Zipporah Gititi na Esther Wanjeri. 7 to 8 years English service Elder Titus. Kikuyu service Ruth Meano. 9 to 10 years English service nĩ Benson. Kikuyu service nĩ Muigai. 11 to 12 years English service Christine na Kikuyu service Elder Wadimi. Kuma PCMF no mararirikania memba ao retreat ĩrĩ kuo ya October, ĩrĩa magakorwo nayo men's retreat, na koguo memba ao makorio mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. No maharĩrĩirie mentorship seminar ya anake arĩa me high school, na ĩno ĩgakorwo mweri wa August wenana, cukuru ciahingwo, na aciari makorio maregister anake ao Na ciringi 100 gwĩ treasurer wa PCMF. Kuma youth desk no mararirikanania atĩ kwĩna National Youth Conference, mamĩtaga Y Summit, na nĩ August 21st nginya tarĩki 26, na nĩ Embu, Mount Kenya Region, na marĩhi nĩ 5,000, na koguo ũrĩa ũkenda gũthiĩ eyandĩkithie na treasurer gũgĩkinya tarĩki 24, 24th July, na deadline ĩkerwo nĩ 31st August. Women's Guild a gũkũ Mũkũyũ nĩ maharĩrĩirie breakfast, prayer breakfast ya atumia othe, na ĩgakorwo ĩ Saturday tarĩki 29, 29, gũkũ Mũkũyũ, na ĩkanjia thaa 1:30 cia rũcinĩ nginya thaa 5. EVC nao nĩ maharĩrĩirie revival meetings na ihana ũũ: Friday ĩno tũrorete tarĩki 21, ikanjia thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Naguo Saturday ĩno tũrorete tarĩki 22nd, ĩkanjia o thaa icio, thaa 11 nginya thaa 2. Koguo EVC nĩ maharĩirie revival meetings na nĩ matwĩtĩte ithuothe, nĩ twarikĩtwo Friday 21st kwanjia thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, Saturday 22nd kwanjia thaa 11 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. All are invited. Matũmenyithia Sunday ĩyo ĩrorete ya weekend ĩyo, maramĩta Revival Sunday, in both services, service ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ, nĩ gũgakorwo revival ĩrehetwo nĩ EVC, na nĩ ũndũ ũcio EVC members nĩ marorio matigwo thutha wa gĩthomo. No tũraririkania district atĩ mwaka ũyũ twĩna district service, na mũthenya ũyũ nĩ ũrĩa tũtokaga kanitha, ĩndĩ tũgathoma district-inĩ citũ. District service igakorwo kuo tarĩki 13, tarĩki 13 wenana, na koguo district ithi na mbere kwĩharĩria. No district ĩmwe tu ĩgoka gũkũ, na nĩyo Ebeneza. Nĩ tũtigaga district ĩmwe nĩ ũndũ wa mũgeni ũngĩũka, na koguo magathoma gũkũ, ithuĩ aya angĩ othe tũgathoma district citũ. Kuma Health Parish nĩ tũraririkanio mena camp, medical camp, Sunday ĩno tũrorete tarĩki 23rd kũrĩa PCA Gĩtamaiyũ. Family ya Esther Kamande nĩ mekwenda gũcokia ngatho nĩ ũrĩa mwarũgamire nao hĩndĩ ĩyo marorĩirwo nĩ baba wao, na koguo nĩ marauga, "We really appreciate you. May God bless you, Esther Kamande and family," na macoketie ngatho na 2,000. Nĩ ngwĩta JPRC official chairperson atũmenyithie na wabici, na ena mwario gũtwarĩria hanini, ndagĩka nini amwĩte. Thank you very much, our registrar. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndetwo JPLC chair, njĩtagwo Mary wa Ngũi wa Njenga, Kristo wa Ngai nĩ Mwathani. Nĩ mũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa JPLC. The whole of this week tũkoretwo tũkĩ observe JPLC week. Na nĩ twa launchire on Sunday with the Reverend, na nĩ tũkoretwo na activities. Tuesday we had tree planting, na nĩ twekire ũguo. Wednesday there's a document twatũmire WhatsApp ya Mũkũyũ, ndĩreciria nĩ mwamĩonire, ya budget ĩrĩa yathomirwo, ĩrĩa ya presentirwo bunge, nĩgetha mũkĩona o mũtata akĩrũgama akĩbinga, mũtigage kũũria nĩkĩ kĩratũma abinge. Twendaga andũ mamenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. And then twarĩ na prayers on Thursday kũhoera bũrũri na mĩciĩ itũ, and we did that. And then on Friday nĩ twapostire another document. The constitution, twendaga andũ mamenye katiba. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũrehe katiba ĩno njerũ, andũ aingĩ matiamenyaga kwarĩ na katiba kana ũrĩa yugĩte. So as Christians, reke tũmenye maũndũ marĩa maratongoria bũrũri, tondũ ndũngĩhota kũ divorce society and religion. No nginya tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere na bũrũri nĩgetha ona ũmenye your rights. Na nĩ twapostire document ĩngĩ ya mental health from Dr. Susan Gitau, akoragwo e trauma psychologist, na nĩ wega twĩtĩkie mental health is real. No wone mũndũ agĩthiĩ na njĩra but you're not okay, kana ndũrĩ sawa. Nĩ wega ona kũmonitor nginya our youth, our elderly, tũtigage gũteng'era rĩrĩa mũndũ ate mbaũ nĩguo tugaga kana thũka mũtwe nĩguo tũrateng'era tũkũmwĩka atĩa, na mũndũ ũcio nĩ tũronaga ena gathĩna. Wona ti ũrĩa arathiaga, nĩ acenjia mĩthiĩre, wagĩrĩirwo kũmenya there's a problem somewhere. No maita maingĩ tugaga ũcio ti thĩna witũ. Reke tũkorwo twĩ each other's keeper. JPLC nĩ harĩ C ĩyo ya mũico yaragia ũhoro wa creation. Twagĩrĩirwo kũ mind about each other na twagĩrĩirwo kũ mind about the environment. Na in that regard, nĩ twaugire nĩ tũrahanda mĩtĩ. Twarĩkia mũthenya ũyũ witũ, twagĩrĩirwo gũ spearhead tree planting, na nĩ tũkũgũra seedlings na tũmũrehere gũkũ nĩgetha mũhote kũhanda, na nĩ tũkũhope nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. At the same time, after that we are supposed to have a prison visit. Nĩ tũkamwĩra mũthenya ũrĩa twĩ naguo nĩgetha tũmũhoe indo cianyu nĩgetha tũthiĩ kũu prison tũ fellowship na arĩa me kũu. Na in relation to that, twĩna speaker wa ũmũthĩ na nĩ wakiri, na nĩ ekũmwĩra gĩtũmi kĩa andũ aingĩ me prison. They could be very innocent, no nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩte, ũgathiĩ ũkagũra kĩndũ gĩa kũiya kana ũkaigĩra mũndũ indo nduka-inĩ yaku na roho safi, igacoka gũkorwo nĩ indo cia kũiya. Nĩ ekwarĩrĩria maũndũ mau mothe, nĩ tũkũmũhe kanya. Kahinda gaka itana introduce office JPRC, tene ndĩramenyeka ona andũ maramĩtaga nyamũ ĩno. Rĩu tũtirenda ĩtagwo nyamũ ĩno. It is not an animal. Na nĩkĩo kanitha wa PCA from the head office maikara thĩ maronire it should be a directorate or a department. Nĩ ĩrathondekwo department ya justice under the director Reverend Elias Otieno Agora, na nĩ mekĩte sensitization ona gũkũ Ruiru. Nĩ mokĩte Ruiru in June around 16th na magĩka sensitization in various regions. Next week kwĩna summit e Mirere Resort Mombasa, and we are sending our patron at the parish to go and represent us. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmwerethaga maũndũ maingĩ makoniĩ kĩhoto na thayũ, nĩgetha mũtigage kũmĩta nyamũ ĩno, na nĩgetha tũgĩe na andũ aingĩ mekũhota gũ support justice. Remember, we are called, all of us as Christians, to be mediators, to protect the environment, to fight for the oppressed. Wagĩrĩirwo ũmenyage neighbor yaku ũrĩa ũtararĩa. We ũrarĩa na ũgatigia thani-inĩ, no he mũndũ ũtararĩa na nĩ neighbor yaku, kana ciana ciaku irarĩa na igatigia na igaita. Wagĩrĩirwo kũmenya mũtumia ũcio wĩ hau hanyu wakuĩrĩirwo nĩ mũthuri rĩ, ena thĩna ũrĩkũ. Twĩ hamwe? Tuone ta mũthuri waku arĩrie kĩmwana gĩake, ũkona tarĩ mũthuri arenda gũgũtunya. Atumia, atumia mwĩkuo? Twĩkuo, twĩkuo. Mwathani agocwo. Ndĩrona ndirenda kwĩrwo mwathani agocwo, ndiramenya nĩkĩ. Men, it is your responsibility. Ona imwana icio cia single mothers cikũu in the community, it is the responsibility of the men in that community kwarĩria imwana icio nĩgetha cihote kũrũgama. You should be the role models. Twĩ hamwe athuri? Athuri twĩ hamwe? Rekei tũrũgame na imwana icio. Tigaga kuga wakwa nĩ arathiĩ wega. Ona waku athiĩ wega na wa neighbor anyue bangi, waku ahota gũkanyua bangi mũthenya ũmwe. Twĩ hamwe? So ndikwenda gũ take time mũnene nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana. Nĩ ngwenda kũ introduce office ya JPRC members and the officials. Rũgamai please. Twĩna Evelyn. Evelyn, geithia andũ. Evelyn akoragwo e vice chair. Twĩna Esther. Esther nĩ member. Twĩna Mr. Gathogo, with the, to the people, akwe treasurer. Twĩna Teresia. Teresia nĩ member. Twĩna Muthoni at that far end. Muthoni is our secretary. Twĩna Rachel, vice secretary, na twĩna members aingĩ. Ikarai thĩ please. Arĩa mwatũthurĩire no matiũkaga, arĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Sunday. We need a prayer for them nĩgetha metĩkĩre gũka. And we have an apology from our patron, no nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ Elder Charles. She was not feeling well. And with those few remarks, njĩtĩkĩriai invite our facilitator, a mother, a wife, a friend, a person who has passion for justice, na nĩ wakiri, etagwo Madam Nyambura. Karibu. Tũkũmũhe ndagĩka 15. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndiraigua ndĩ mũgeni, nĩkĩo tũtanarũgama ta ageni tondũ tũkũrũgamĩte first service. Njĩtagwo Nyambura wa Kerio na no njĩtagwo Nyambura wa Mũnyua. Kerio nĩ kũhika Turukana, koguo ndatugania na Gĩturukana Gĩkũyũ mũkanyita hanini nĩguo. So me harĩa thutha njũkire na mami witũ na mũthuri wakwa. Yes, nĩ ma wave kanitha. Ndĩra appreciate mũno leadership ya kanitha ũyũ and the fact that you're serious about justice, reconciliation, peace. Nĩ ndakena mũno atĩ hena ka unit andũ a kanitha mareta nyamũ ĩyo, no nĩ megũtiga nĩguo ĩyo mũreta nyamũ ĩyo nĩ mũgũtiga. So I was asked to talk about, na nĩ ngũgeria mũno njarie Gĩkũyũ, harĩa ingĩtukania hanini no ngagĩturukana tondũ ndĩ nuthu Mũgĩkũyũ, nuthu Mũturukana, nĩ kũhika Turukana nĩguo. Aya, ndĩrerĩtwo njarie ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩgĩa nĩ kĩndũ gĩake bũrũri-inĩ ũyũ. Kĩndũ gĩake ta ngari, mũgũnda kana shares kana o kĩndũ o gĩothe. Indo to mũgũnda, Mũgĩkũyũ indo nĩ mũgũnda nĩguo? Indo to mũgũnda. Ngari nĩ indo, it's an asset, shares nĩ indo, patents nĩ indo, indo iria ta rĩu Blue Band rĩ, ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũthondeke kĩndũ gĩaku gĩa kũhaka mũgate ũgĩte Blue Band rĩ, rũciũ ũngĩkorwo wĩ igoti-inĩ, tondũ rĩu nĩ rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ. Ona marĩtwa mau makoragwo marĩ indo, tũciĩtaga copyrights and patents and all that. So ona icio nĩ indo irehagĩra andũ mbeca. So ũrĩa ũngĩ own kĩndũ mũno mũno, na tondũ ndĩrarĩria Gĩkũyũ ngwaria ũhoro mũno wa mĩgũnda nĩguo. Ũrĩa ũngĩ own kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no ũgũre in terms of mũgũnda, no ũgũre, no ũgũre cash kana no ũgũre ũkombeirwo, what we call a mortgage, na bado no inherit. Tuge baba wanyu ena mĩgũnda mĩingĩ, no akũhe harĩa we angĩenda gũkũhe, na still no ũkorwo na government allocations. Na nĩ ngũheanĩte example ya gũkũ tũrĩ Mũrera, kwahetwo atumia arĩa metagwo akĩ anyakinyua nĩguo, ti kũgũra magũrĩte, nĩ kũheo mahetwo. Koguo na thirikari no ĩke atĩa? No ĩkũhe. Na thaa ici thirikari nĩ ĩraheana, ndikĩũĩ kana ithuothe nĩ tũra qualify gũkorwo tũrĩ a Mau Mau, ndiũĩ, no nĩ maraheana mĩgũnda ya Mau Mau kũ Kilifi and na Rumoro. Koguo na he andũ mekũheo Del Monte, no ndimoĩ, koguo mũtikanjĩte kando mũnjũrie arĩa maraheo, ndimoĩ. Okay, but kwĩ mĩgũnda ĩgwĩka atĩa? Ĩkũheanwo. So it's common for government to allocate lands. So thĩinĩ wa Ruiru na thĩinĩ wa Kiambu twĩna thĩna wa mĩgũnda mũno, and that's why we have like over 20 magistrates within Kiambu County, and we have two judges mataciraga kĩndũ kĩngĩ, maciraga mĩgũnda mĩtheri, maikaraga Thika, in the High Court at Thika. And the reason we have this problem, especially in Ruiru, it's because of buying and selling of land. For example, there's so many land selling companies in this country. Sorry, njaririe Gĩthũngũ na ndĩrenda kwaria Gĩkũyũ. It's okay, ndukanie nĩguo. Gũkũ Ruiru na tuge Kiambu, reke heane example ya Ruiru tondũ twĩ Ruiru. Ruiru twĩna tũkambuni tũingĩ mũno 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 twa kwendia mĩgũnda, na ingĩ megũkwenderia Mũrera na gũkũ thutha gũkũ metaga Ruiru Block 1. Kana makwenderie Juja kũrĩa gwĩtagwo Juja Farm na mũgũraga na kĩ? Mũheagwo kĩ? Share certificate nĩguo? Arabu waikaranga wageria gwetha ga share certificate kau goka kwa wakiri nako kanjĩra wakiri ga share gaka ndagũrire ndĩrenda ũnjĩkĩre search. Gakũria gaka gatiĩkaga search. Koguo ndĩrenda kuga ũkĩenda kũgũra mũgũnda wĩna ga share certificate wagĩrĩirwo gũthiĩ ũcio ũrakwenderia ndangĩkorwo no kau enako hau aratinangia akaruta tũcia tũingĩ rĩ ena title ĩmwe nene ĩronania mũgũnda ũcio nĩ wake nĩkĩo aratinangia agakũhe ka ballot ũthure namba ĩmwe kana namba 200. Ĩtiguo mwĩkagwo mwathiĩ kũgũra? Mwĩkĩragĩrwo tũratathi ũguo ũkoya woya 200 ũkerwo 200 kĩrĩ o kũu ũgathiĩ ũkaranga ho ũkonio beacons. Before ũgũrĩte 200 na before ũthiĩte mũcemanio ũcio rĩ ambe ũmenye andũ acio nĩ ene mũgũnda ũrĩkũ. Ũkũmenya atĩa? Megũkũhe title ya original wĩke search wona nĩma mũgũnda ũcio nĩ wao rĩ rĩu no ũgũre ga plot kau ũrenda kũgũra ha hau. Tondũ andũ aingĩ nĩ makonetwo mũno na twĩna macira maingĩ mũno igoti-inĩ andũ mathiaga magatinangia mĩgũnda ene makendia andũ magoka magaka nyũmba cia ngoroba na ithuĩ tũgoka tũgeka atĩa? Tũkamomora. Nĩguo? So ku avoid andũ aitũ gũthiĩ hathara ihana ũguo rĩngĩ wendeirio kĩa 1 million ũgĩaka nyũmba ya 7 million na niĩ ndoka nĩndamomora ũkuga Nyambura nĩ mũ? Wakiri ũcio nĩ mũru mũno marokire na thigari 50 maramomora nyũmba yakwa no mũru? No mũru nĩ wakiri kana nĩ ũrĩa wagũrire atambĩte kũmenya wega kĩrĩa aragũra? Eh? Ĩ ũrĩa wagũrire atarorete nĩkĩ aragũra nake hake nĩ ha? Eh? Atĩ ũrĩa wendirie, ĩ ũrĩa wagũrire atarorete nĩkĩ aragũra? Aca mahĩtia magũaga woka kĩwatho ona jaji egũkwĩra thiĩ ũmomore no tũtigũkũrĩhia cost ya cira no no wathiĩ hathara. You understand? Koguo tũkorwo twĩ very careful. Kĩu ũrenda kũgũrĩra mwana waku ũtanamũgũrĩra ambe ũrore procedure ũmenye nĩ kĩndũ kĩega ũreka atĩa ũragũra. So gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ nĩ ndĩrorĩtio njarie mũno ũhoro wa ũgai wa mĩgũnda tũtekwarĩtie gĩthomo kĩrĩa kĩa mbere na ũrĩa mũndũ angĩthondeka will yake. Ngwaria o hanini tu njuge Agĩkũyũ mugaga mũndũ wanyu akua mokaga makanjĩra atĩrĩrĩ twĩna death certificate nĩ tũrathitire gĩkuũ. Ngamwaria meha marũa ma igoti-inĩ aca tũkĩrĩ na death certificate. Koguo o meciragia mathiĩ moya death certificate nĩ mathita gĩkuũ. Ndĩrenda kũ make clear gũthita gĩkuũ nĩ gwĩka atĩa. Gũthita gĩkuũ rĩ mũndũ wanyu akua rĩ na mwahorera hanini rĩ mũthiaga mũkoya kĩ? Death certificate. Indo iria ciothe ararĩ nacio rĩ tondũ ciatigwo na marĩtwa make rĩ gũciruta marĩtwa-inĩ make okorwo mũtumia wake ho cithiĩ marĩtwa-inĩ ma mũtumia wake kana okorwo ciana ciake ciĩho gĩkĩ gĩthiĩ he Njoroge gĩũke he Kamau gĩthiĩ kwĩ mamu wao kũringana na kĩrĩa mũndũ araheo rĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo gũthita gĩkuũ. Kweheria indo cia mũndũ ũkuĩte rĩtwa-inĩ rĩake igekĩrwo indo-inĩ cia mũndũ wĩ muo kũu nĩkuo gũthita gĩkuũ. Na mũndũ ekaga atĩa nĩguo athite gĩkuũ? Mũndũ wanyu akua rĩ muoya death certificate rĩ woyaga death certificate ĩyo ũgathiĩ nayo gwa cibũ cibũ akũragio o kĩndũ kĩmwe tu mũndũ ũyũ aratigire andũ arĩkũ ũkamũhe ibandĩ okorwo mena ibandĩ na okorwo matirĩ na ibandĩ ũkamwĩra ena twana tũnini twakinyĩtie mĩaka yake ya ibandĩ. Wĩra wa cibũ nĩ gũkwandĩkĩra marũa aige mũndũ ũyũ nĩ wa area yakwa na nĩ akuĩte na atigĩte andũ aya. Ũhoro ũcio ũgakinya ha? Hau. Wathiĩ kwĩ wakiri rĩ ũgathiĩ na death certificate na marũa mau ma cibũ na indo iria ciothe iratigirwo nĩ mũndũ ũrĩkũ. Ena mĩgũnda 10 ena share cia KPLC na nĩ arĩ copyright yake nĩ ainaga nyĩmbo nĩ andĩkaga mabuku ena patent ciake nĩ oĩ gũthondeka tũindo tũtathondekagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Indo icio ciothe ũgeka atĩa? Ũgatwara nĩguo wakiri agagũthondekera maratathi metagwo tũmetaga aga petition kĩndũ igoti-inĩ twĩtaga petition for letters of administration. Letters of administration nĩ maita merĩ he ĩrĩa twĩtaga testate okorwo nĩ watigire will angĩkorwo ũrarĩ mũndũ mwĩbangi Will is just a way of planning. Ti kĩndũ kĩ andũ monaga mandĩka will ta megũkua hwaĩ-inĩ, ekĩra gaturumo ũguo egũkua hwaĩ-inĩ, but it's not. It's just a way of planning. Ta ũrĩa ugaga mwaka ũyũ no nyende gwĩka ũũ no ũũ no ũũ. Will no kuga rĩrĩa itagakorwo ndĩho rĩ, mĩgũnda yakwa 10 rĩ, ngenda ĩheo ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Koguo woka kũrĩ niĩ rĩ, mũndũ ũrĩa akorwo ena will rĩ, na wĩna marũa ma cibũ rĩ, ngũkwĩra ĩno nĩ testate, koguo ĩkagaywo kũringana na mũndũ ũyũ ũrĩa ekĩte atĩa, andĩkĩte. Ĩno ĩngĩ ndarĩ na will, koguo andũ ake malistwo na twamenya nũ ũkũrũgamĩrĩra indo icio, indo icio ikagayanwo kũringana na ũrĩa bamĩrĩ magaikara thĩ meke atĩa, magae. Ĩyo ĩtagwo intestate. Ĩrĩa ĩtarĩ na will ĩtagwo intestate estate. It does not have a will. Ĩrĩa ĩna will ĩtagwo testate estate, atĩ mũndũ ũcio nĩ atigĩte oiga ũrĩa angĩenda indo ciake igaywo. Nĩ tũgũikara tũkĩaragia maũndũ mau in details, tondũ na ndagĩka 15 nĩ gũthira irathira, nĩguo tũhote kũigua kiugo kĩa Ngai. Then nĩ ngwĩrĩtwo njarie ũhoro wa good conduct na mũndũ ekora na kĩndũ gĩa kũiya. Reke twambie na good conduct. Mwana waku akĩandĩkwo wĩra, kĩndũ kĩa mbere etagio nĩkĩ? Nawe ũkĩenda kũheo wĩra mwerũ, nĩkĩ wĩtagio? Mwĩtagio nĩkĩ? Mwĩtagio nĩguo ũcio ũrenda kũ deal nawe amenye kana wĩna criminal record, tondũ hĩndĩ ciothe wagĩa na criminal record, wathiĩ woywo irore, no mũhaka ka reflect kĩ good conduct-inĩ yaku. Koguo ingĩgwĩtia good conduct ngwandĩke wĩra, thiĩ ndĩmĩke search nyone ĩna gacira gacuhĩrĩire, ngũkwĩra atĩa? Rĩrĩa tũkagĩa na opening tũrĩgwĩta, no nĩtũgagwĩta because already nĩtwagwĩtigĩra ũtarĩ ũreka atĩa. Koguo twakũmenyera kũ good conduct-inĩ. Okay, so tũkorwo twĩ careful mũno ũrĩa tũreka maũndũ maitũ, tondũ mathũkaga ona andũ mategwĩka atĩa, atĩ thire borithi hatirĩ ũndũ manjĩkire, no irore moire, ndacoka nderwo nyinũke. Tiguo njiguaga anake makiuga, but it's very serious. Okay, haya, nĩ ngũheanĩte example ya thimũ ĩno, ndĩmĩtire iPhone. It must not be an iPhone. Ndoiga atĩrĩrĩ, ũngĩũka ũngĩingĩra matatũ wathiĩ taũni rĩ, mũriganie na mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, ndĩna thimũ ĩno na ndĩna thĩna ĩ, nĩ iPhone, no nĩ ngũkwenderia 10,000." Wĩigue ta yatuĩka, "Eh, iPhone na nĩguo ciuma 100,000, ĩno ndĩragũra." Ũgũre. Wagũra kũ? Wa matatũ-inĩ nĩguo yaikaranga yanina thikũ 5, wahũrĩrwo nĩ thigari cia Kilimani, makwĩra, "Eh, madam, uko wapi?" "Eh, ndĩ Ruiru." "Ah, ah, kuja Kilimani kidogo." Ũgĩkinya ũguo ũkinyaga wĩikĩtio kũ thĩiniĩ, ũkerwo thimũ ĩyo tũgwĩtire nayo, ĩyo woka nayo ĩno rĩ, mwene nĩ oragirwo, na we nĩwe twanyita na thimũ ĩrĩkũ. Koguo rĩ, okorwo ndũkwenda gũtũra kamĩtĩ rĩ, ũtũrehere ũrĩa wakwendeirie thi nĩ ũkũmuona mwacemanĩtie kũ. Koguo no ũgũthiĩ kamĩtĩ nĩ kũragana nĩ ũndũ wa kũgũra, nĩ ũndũ wa kũ avoid kũgũra thimũ ya 100,000, ũkamĩgũra ngiri cigana, 10 kana 2. Ona no akwenderie 2, ena thĩna? Ona angĩkwenderia 1, hena thĩna? So avoid kwendagĩrio indo o gũkũ bara-inĩ o ũguo. Kaba ũthiĩ gwa Safaricom ũgũre gathimũ ka raithi kanini, no ndũkagũre thimũ ya kwenderio nĩ mũndũ bara. Ona neighbor ti nĩatige gũkwenderia thimũ, tondũ ũyũ kũrĩa arekĩte atĩa. So those are things that are making us be in trouble very often. Nĩ indo tũngĩhota gwĩka atĩa, ku avoid. The other thing ngwĩrĩtwo njũrie nĩ ĩno tũmĩtaga handling of stolen items. Koguo anytime we twakũnyita na ĩno na nĩ ya kũiywo, we nĩwe tũkwamba kũ deal nawe. No ũkorirwo wĩ mũrathime mũno ũhote kũrehe ũrĩa wekire atĩa, wakwendeirie, no ũngĩmwaga, we nĩwe ũgũkua mũrigo ũrĩkũ. Hena kĩndũ kĩngĩ ngwĩrĩtwo twarie ta kanitha. Being in church, tĩtana gũkũ nja tũkaria maũndũ ũrĩa marekĩka, andũ mũno bũrũri ũyũ nĩ marabũnj indo mũno. Ũgakora mũndũ nĩ abũnjire certificate ya form 4, ona ya gĩbatithio ya kanitha nĩ abũnjire. Ndiũĩ chairman wa kanitha ũyũ angĩkora mũndũ abũnjĩte kandi ya gĩbatithio angĩka atĩa. No gũkũ nĩ kwa Ngai no moherwo nĩguo no ndiũĩ. Koguo also forgery of documents na andũ aya ethĩ nĩ ndona makĩhoerwo gũkũ onao nĩ maraforge electronic records, ũgakora mũndũ nĩ aforge ona certificate ĩyo nĩ ahota kũmĩruta ta ĩrĩa ya KNEC okorwo nĩ ya kĩgerio. If you found having forged something kana signature ya mũndũ wa forge na wacaina kĩndũ wahota gũthiĩ bengi na wa waruta mbia electronically, andũ nĩ marahota kũiya mbia ciana ciĩkĩ ciĩ bengi, but all that is crime. Na indo icio ciothe ũngĩnyitwo nacio, ũngĩnyitwo with anything forgery, either physical on signing or electronically, ndũngĩohwo thĩ wa mĩaka 10. He bata ũgĩtũre kamĩtĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ ũĩ, na nĩkĩo wiki ĩno ndaigua ĩrarĩ wiki ya gũthomithia andũ watho, na ngwĩciria ndageria kũharakisha mũno nĩ ũndũ wa ndagĩka ciakwa 15. Am I still within time? So I'm done. We will do another session where we can ask questions, not today. Thank you very much. God bless. Thank you. Reke tumuhurire makofi mega. Thank you very much wakiri. Nĩ tũrĩgĩa na forum ĩngĩ tũtarĩ na ihenya harĩa mũngĩũria nginya ciũria. God bless you. Thank you wakiri ona share radio wa JPRC na wa registrar. Let us appreciate them. Mahinda maya nĩ ngwĩta Elder Charles nĩgetha tũtongorie ũhoro-inĩ wa kwĩheana indo iria tũrehire Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na theme ĩyo ya justice, na rĩu we will do justice to the Lord na kũmũnengera kĩrĩa gĩ gĩake, na nĩ tũkũria our deacons matũrehere these baskets aha na ihenya nĩgetha tũthare time tũkĩririkanaga kwĩna family itigĩtwo nĩ aciari, twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra, na arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 nĩ tũkũmũria please moke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ mũngĩũkĩte tũhoe twĩ hamwe. Ciria ciondo nĩ cia ritũ, reke ngũteithie. Me help you. Kanitha nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũrũgame nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe ithuothe. Kei tũhoe. Awa mũthingu na mũtugi, no o rĩngĩ no tuoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũtugaga na indo ciothe njega Mwathani, na nĩgetha tũgũtungate nacio, tũtungate arĩa angĩ Mwathani ona twĩtungate. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ndungata ici ciaku ciathĩkĩire kiugo gĩaku Ngai, ona kũrĩ na moritũ maingĩ Mwathani makagaya indo imwe Mwathani nĩgetha manyite wĩra waku. Nĩ tũkwenda Mwathani kũmahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao na nĩ ũndũ wa wĩheani wao. Thiĩ na mbere Mwathani ũkĩmareithagia nyũmba-inĩ yaku, mawĩra-inĩ mao, ng'endo-inĩ ciao, ona mĩciĩ-inĩ yao Mwathani ũkamahe gĩkeno na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ona makĩria ũthiĩ na mbere kũmaruta kiugo gĩaku, kũmaihũria wega waku ngoro-inĩ ciao, na nĩgetha ũkamagaĩra muoyo wa tene na tene. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũheo na tũcokia ngatho. Amen. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na kĩbindi kĩu, na nĩ tũkũria twanjĩrĩrie mwena ũyũ tũthiĩ ũguo nĩgetha kwaya makorwo magĩtũhe anamba o tũgĩthiĩ na mbere, na tũgerie nĩ ũndũ wa time nĩgetha tũhote kũigua kiugo kĩa Ngai. Twambĩrĩrie on my left, tũthiĩ kwaya please, mũtũhe anamba. Kararanya, yo. Deacons, please. No tũke arĩa tũrehire ciondo ici na kanitha twĩtĩkĩre tũrũgame o rĩngĩ cokie ngatho. Ngai tũcokie ngatho. Mwathani mwega na mũtugi o rĩngĩ no tũracokia ngatho nĩ tondũ mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega. Mwathani twarora mĩgũnda itũ tũkaigua gũcokeria ngatho tũkuona ũrĩa ũtũrathimĩte atĩ kwĩ hĩndĩ tũragwĩtaga tũtarĩ na kĩndũ tũngĩruta mĩgũnda na rĩu nĩ ũtũrathimĩte. O mũndũ ona ũrĩa ũngĩ akona o kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku. Tũgakĩhoya mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrokinyĩra ndungata ciaku na nĩgetha itũire inyitĩrĩire wĩra waku mwathani. Nacio indo ici marehe mwathani tũkwenda gũciamũrania na iria ingĩ cituĩke mwathani cia kũnyitĩrĩra wĩra waku, cia kumagaria ndungata ciaku igĩtwara injiri, cia gwĩka ciĩko cia tha, na nĩ ũndũ ũcio mwathani aingĩ matuĩke a gũkũmenya. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you nĩ hau tũkinyĩte. Namo mahinda-inĩ maya tũtanathoma mathoma marĩa twĩ namo hena ũndũ nderwo nĩ registrar nyanĩrĩre na nĩ ngũkĩanĩrĩra. Hallelujah. Praise the Lord. Ĩĩ nĩ ngũkĩanĩrĩra. Berea nĩyo ĩkũriganĩire mahoya mao marĩ kũrĩa kwa Veronica na andũ a Berea nĩ moĩ Veronica, koguo Berea district mahoya marĩ kwa Veronica thaa 10. Thank you. Nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma marĩa twĩ namo ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma rĩa mbere rĩkuoneka thĩinĩ wa Isaia 1 kuma 10 nginya 19. Isaia chapter 1 verse 10 to 19. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma Isaia 1 kuma mũbari wa 10 nginya 19 na nĩ ngũthoma. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mũtege matũ mũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ inyuĩ andũ a Gomora. Magongona macio mũndutagĩra maingĩ-rĩ nĩ makĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Nĩ njiganĩtwo nĩ mahaki ma njino ma ndũrũme, ona ngaiganwo nĩ maguta ma nyamũ cia gĩcegũ. Ndĩkenagĩra thakame ya ndegwa kana ya tũtũrũme ona kana ya thenge. No ũmwathĩrĩrie gwĩkaga ũguo, no amwathĩrĩrie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩyonania mbere yakwa. Mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa. Tigagai gũcoka kũrehe mahaki ma tũhũ. Ũbumba no kĩndũ kĩa magigi harĩ niĩ, na mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, na ya mũthenya wa thabatũ, ona ya ciathĩ iria njathane ndĩngĩhotana nayo, no cia waganu itugano cianyu icio nyamũre. 14. Ngoro yakwa nĩ ĩthũire mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri, ona ciathĩ cianyu iria njathane. Maũndũ macio nĩ mathĩnagia, ndĩngĩmakirĩria nĩ ũndũ nĩ manogagia. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩambararagia moko manyu na igũrũ, nĩ ndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndige kũmuona. Ĩ ti itherũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhoyaga mahoya maingĩ ndĩrĩmũiguaga, amu moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame. Wĩthambiei mwĩtherie, mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu ndige kuona. Tiganai na ũũru, mwĩrute gwĩkaga wega, thingatagiai ciira wa kĩhooto, na mũherithagie arĩa mahinyanagĩrĩria. Tuagai ciira wa ciana cia ngoriai na kĩhooto, na mũthaithanagĩrĩre mũtumia wa ndigwa. Rĩu-rĩ, gĩũkei tũciire, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ-rĩ, nĩmagathera o ta ira, ona matuĩka njigua na ona mat, sorry, ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Ya 19, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe iria njega cia thĩ. Mwathani agocwo. Tagwo Esther Wanjikũ. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma Mathayo 24 kwanjia kamũhari ka mbere nginya ga 11. Tũthome na arĩa monete. Nake Jesu akiuma hekarũ-inĩ akĩgwata gwĩthiĩra, na arutwo ake magĩũka kũrĩ we mamuonie mĩako ya hekarũ. Nowe agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ, gĩthiĩ githĩ mũtikuona indo ici ciothe? Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, haha-rĩ, hatigatigario ihiga ona rĩmwe rĩgaikara igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagagũithio, rĩtagagũthitio. Na rĩrĩ, aikarĩte thĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamayũ, arutwo magĩũka kũrĩ we hatarĩ andũ angĩ, makĩmũũria atĩrĩ, rĩu-rĩ, twĩre, rĩrĩa maũndũ macio magakinya nĩ rĩ? Ona kĩmenyithia kĩa rĩrĩa ũgoka, ona kĩa ithirĩro rĩa mahinda maya nĩ kĩrĩkũ? Nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei atĩ mũtikanahĩtithio nĩ maũndũ ona nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ gũkorwo andũ aingĩ nĩ magoka magĩtuaga na rĩtwa magĩtuaga rĩtwa magĩtuaga rĩtwa rĩakwa, makiugaga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Kristo, na mahĩtithie andũ aingĩ, na nĩ makaigua ũhoro wa mbaara na mbugĩrĩrio ciacio. Menyai mũkamaka, nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya. No rĩrĩ, ithirĩro ti ikinyu, tondũ rĩrĩ, rũrĩrĩ o rũrĩa rũrĩrĩ o rũrĩrĩ sorry 7 tondũ rĩ, rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na o ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ, na gũgagĩa na ng'aragu na ithingithia cia thĩ kũndũ kũingĩ. Namo maũndũ macio mothe no makambĩrĩria no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Hĩndĩ ĩyo andũ makamũmena, mũnyũrũrio na mamũũrage, na mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. No hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio, ona mũndũ amene ũrĩa ũngĩ, ona mamenane. 11 na kũrĩkia. Na anabii aingĩ a mathara nĩ magacokera, nĩ makokĩra na mahĩtithie andũ aingĩ. Icio nĩcio ciugo citũ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen. Let us appreciate our leaders. Thank you. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kũrĩ mũhunjia wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri, tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tuine rwĩmbo namba 341 341 341 nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene agĩkwĩraga njũ ũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake, nake kuga tũgakena mũno mũno ma, twagĩrĩirwo gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, igua mũgambo ũcio wake, nĩguo mwĩtĩke ũgĩkene, tondũ ekuuga tũgakena mũno mũno ma, twagĩrĩirwo gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, Ngai nĩekwenda agũciare, tondũ wa Jesũ akuohere, nake ekuuga tũgakena mũno mũno ma. Haleluya, twagĩrĩirwo gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, namo mawĩko maku noguo tũiguaga ngoro citũ igĩgũtĩĩa. Nĩ tũhĩtĩtie na tũkaima njĩra-inĩ ciaku, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũrũgama nĩgetha baba witũ tũiguĩre tha. Nĩ twĩkĩte ũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na kuo kũrĩa twĩkĩte twĩgĩrĩire nĩ kwĩrĩgĩrĩra Ngai witũ tũgate mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrahoera mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ tha ciaku, ndĩrahoera mũtumia ũkĩre gĩikaro gĩkĩ thayũ waku, nao arĩa mathomagĩra mĩciĩ-inĩ Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmaririkana na kũmeka wega. Kiugo gĩaku Ngai tũkĩrokinya thĩ yothe, na nĩgetha kiugo gĩa andũ aya marabatara o kiugo kĩmwe tu, o mũndũ ainũke na gĩake, na wainũka nakĩo Ngai witũ nĩmegũthiĩ makiuga nĩ macemanĩtie na hinya waku. Twoka kuoya maroho na mahinya marĩa mathanaga, makarehe toro, makarehe kũmenana, makanjĩrĩria kũrora mahinda matarĩ ho, twamagithia kĩene na twamakũnja, nĩgetha mũtumia ũcio na mũthuri ũcio na mwanake na mũirĩtu mainũke mena kiugo gĩaku. Rĩu andũ aya nĩmegũtigwo maikarĩte thĩ na niĩ ndũgame, ũka ũtũmĩre roho waku amarĩrie, ona niĩ njarĩria ho, na twahoya ũgũthĩ na tũkitũ mũthamaki witũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Eliud Ndung'u wa Nyongo, na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa Jesu kũnjĩta nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa elders aitũ kũhe kamweke kau na kĩama gĩa kĩhoto nĩgetha tũke tũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene take, na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũtũria gũkũ thĩ no ũnyitanĩre na Ngai nĩgetha atuĩke mũrata wa hakuhĩ. Andũ aingĩ mananyita maũndũ ma gũkũ thĩ, akĩnyita kĩhiko agĩciria nĩkĩo Ngai, angĩ makĩnyita mũtugo wa kũrĩa twoimĩte. Ta rĩu ithuĩ tũciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Kĩmata, na mũthuri wetagwo Kĩmata nĩ mũndũ warĩ ngumo, ekagĩra cuka na agekĩra mũrengeti na ngũbia na mũnyugĩ mũnene mũno, atumia othe gũtirĩ ũtamwendaga. Angĩetanĩire e gwake gũtirĩ mũndũ ũtangĩamenyire nĩ aretwo. Agĩtũrehe njohi-inĩ, akĩrehe aciari aitũ njohi-inĩ, akĩmarehe magĩtukana magĩtukana, no Ngai witũ agĩthiĩ agĩtũiguĩra tha, agĩũka mũciĩ warĩ na thĩna mũingĩ kũrĩa mami aimĩte, agĩũka akĩhonokania, gũkĩgĩa tungatĩri na gũkĩgĩa andũ mekũmwĩtigĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twĩke atĩ no kũgarũrũka nĩgetha ũhote gũtwarana na Ngai. Harĩa ũratigĩrwo nĩ mũciari ti hori, nĩ tondũ harĩa ũrarĩira ti hori mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo korwo twarũgamire harĩa guka arĩ, No thaka wake wa ũirũ, mwathani agocwo, no kũmbana tũngĩrombana mahinda-inĩ maya. Na nĩkĩo mwathani mũthenya wa ũmũthĩ aratwarĩria agatwĩra atĩ nĩ anogetio nĩ magongona marĩa mũraruta, tondũ tũkĩte tũkanjĩrĩria kuona magongona ta nĩmo megũtũtũria. Ũndũ wa mbere Ngai aranjaragĩria, tondũ nĩ njarĩirio kuma kĩhunjio gĩkĩ ndaheirwo mweri wa 2, tondũ nĩguo ndokĩte ndokaga kũhunjia. Koguo njarĩirio kuma mweri wa 2 nginya rĩu. Ũndũ wa mbere tũcemanĩtie andũ a Mũrera na angĩ tũgacemania tumĩte ng'ongo nyingĩ. No rĩrĩa tuoka gũthiĩ mothoni-inĩ maitũ, tũgoka tũkahĩngĩcwo nĩ athuri arĩa mahĩngĩcaga andũ magetua nĩo maramenya kwaria. We kwanyu nĩ gwa Karanja na gwitũ nĩ gwa Kĩmata. Ũreke tũthiĩ tũkarie gwa Kĩmata, twĩtirwo gwa Kĩmata, ũtige gũka gũtwĩra ũrĩa we ũkwenda. Mwathani agocwo. Nĩgetha magongona maya mwathani arona thakame ihũrĩte, mwathani agocwo, moko-inĩ maitũ. Tũhote kwĩruta thakame-inĩ ĩno, mwathani agocwo. Tondũ wona twahota kwĩruta thakame-inĩ ĩno, nĩ tũkũhota kũingĩra thakame-inĩ ya gatũrũme. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngeithĩrie ũcio mũriganĩtie mwĩre, mũhunjia ndarĩ na ũru. Nĩ magongona ma Koguo magongona, mwathani akĩhanjĩrĩria ũhoro wa magongona, ngaririkanio nĩ mwathani hĩndĩ ĩrĩa twakũraga, andũ aingĩ nĩ maremereirwo nĩ gũthomithia ciana ciao nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No hĩndĩ ĩrĩa andũ amwe mamenyire ũhoro wa Ngai, nĩkĩo twĩna arimũ mũthenya wa ũmũthĩ ta Kamura mangĩhota gũtũthomithia. Mwathani agocwo. Nĩkĩo twĩna Erodo ũngĩhota kũrũgamĩrĩra kanitha tondũ nĩ athomire. Mwathani agocwo. No andũ aya maregire makĩanjĩrĩria gũcoka na thutha, rĩu matũcoketie mĩgumo-inĩ nĩgetha atĩ tũthiĩ tũgecarie he mbũri ĩtarutĩtwo nĩ cũcũ. Rĩu tu nĩ magongona mararutwo. No mwathani aiga atĩrĩrĩ, we ndakenagio nĩ magongona macio. Ona hĩndĩ ĩyo twarĩkia kũruta magongona macio na twarehe, Ngai nĩ kũrakara ararakara. No hau wega wa Ngai nĩ atũheaga ga chance kangĩ, he kamweke kangĩ aheanaga. Mwathani agocwo. Tondũ araiga atĩrĩrĩ, ona mwarĩkia kũruta, tondũ ona Sodomu noguo mekire. He mahinda mamwe mũndũ atongaga ageciria ũtonga nĩ wake na ithuĩ, no we nĩ ũkorwo wĩna ũtonga. Mwathani agocwo. Ithuĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ gũtigĩrwo Ngai, tondũ Ngai nĩ mũtongu gũkĩra. Haleluya. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũgũre ngari ithatũ ndũngĩthiĩ nacio ci ciothe hamwe, ũngĩgũra itanda ithatũ ndũngĩcikomera ci hamwe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ bata wa kũmenya gũtwarana na Ngai. Na wona wamenya gũtwarana na Ngai, haleluya, ũkamenya hau ũrarĩ hena mũndũ ũngĩ ũgakorwo ũhoro ũcio. Koguo mũthanthani akaiga atĩrĩrĩ, magongona macio mothe tũraruta mamwe matiragocithia Ngai. Andũ angĩ mwathani akanjĩra amwe meciragia magongona mamwe tũrutaga tondũ nĩ tũrahoya, atĩ tũgacoka tũgoka tũkarũgama nyũmba-inĩ yake nja mũthenya wa mweri ũmwe tũkaiga nĩ tũrĩcemanagia nĩgetha atĩ tũcokererie. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thiirĩ ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ nayo no mũndũ ũmwe wa kũmũtwara wega-inĩ wa Ngai na gũthoma kĩrĩkanĩro nĩgetha tũhote kuoha maũndũ macio mothe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hau tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, ona ũhoro wa kũhinyanĩrĩria, kwĩna andũ aingĩ manatuĩka a kũhinyĩrĩria. Ona wona oka gũkomba mbia ndakarĩha, onokorwo nĩ 1000. Andĩka mũruti wa wĩra ndakarĩha. Koguo no wega kũrega kũhinyagĩrĩria andũ nĩgetha ũthamaki wa Ngai, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩhoto. Mũndũ ũcio ena kĩhoto gĩake. Marerirwo mena thĩna, agĩũka kũria gwaku wĩra wa mĩindi, ũkĩmũtunya mbeca ciothe ũkiuga nĩ agũithirie kĩbũyũ. Mwathani agocwo. Haleluya. Koguo nĩ wega kũmenyerera kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mahinda-inĩ marĩa tũraria, we wĩ mũtumia ũtakuĩrĩirwo, hĩndĩ ũraria ũhoro wa atumia arĩa makuĩrĩirwo na athuri arĩa makuĩrĩirwo, ũkamenyera kanua, tondũ ona no ũtuĩke mũtumia wa ndigwa, ona no ũtuĩke single mother na ihenya mũno. No ũrũme ndangĩtuĩka single mother, no atuĩkire mũtigairĩ, no akuire. Bwana asifiwe. Koguo kwĩna ũtiganu waku wa kũmenyagĩrĩra kanua gaku. Atumia acio a ndigwa na ciana cia ndigwa imenyagĩrĩrwo, nake mũtumia wa ndigwa atigĩrwo indo acimenyerere nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩmenyeke. Tondũ nĩ ũru mũno mũndũ gũka gũkuaga kamweke ga gũka gũkombaga andũ. Amenya tũthomaga kanitha-inĩ ta ũyũ, agoka agakua 200,000, agakua hau mana na ndekũrĩha. Kĩu ti kĩũngano. Aya tũciaranĩirwo ta andũ amwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa ingĩũka kwĩ wagathu ndĩmwĩre ndĩna thĩna wa 100,000 nĩ ekũnengera na ihenya tondũ nĩ amenya nĩ tũraiguithania. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo ũhoro wa kũmenyagĩrĩra njĩra citũ cia kũgera nĩgetha Ngai witũ twamwĩta ona ĩko mehia maitũ matunĩhĩte ta gakarakũ no ahote kũmacokereria. Haleluya, Bwana asifiwe. Tageithio ũcio mũriganĩtio mũri ũkinyĩtie ha magongona tondũ we nĩwe mũru mũno no korwo no ũrathiĩ kũmaruta hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai ĩ kĩgayaga maita matatũ. Wa mbere nĩ harĩ ũhoro wa Ngai na nĩ ndikahe rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ti hũthũ, rũinagwo njĩra ndiraigua mũraiga. Njĩra hũthũ. Ĩno ti njĩra hũthũ no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga o ahũthie rũgendo rwitũ. Njĩra ĩno ti njĩra hũthũ no twathiĩ njĩra ĩno na Jesũ nĩ ĩgũtũhũthĩra. In fact kũhonoka ti gũka gwĩtua, kũhonoka tigetha atĩ ndarũgama haha kũhunjia gũtuĩke atĩ ngũkĩte kũ nĩgetha njũke heane ciakwa. Mwathani agocwo. Ĩno nĩ njĩra nditũ ya kwĩrutĩra. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na njĩra nditũ nĩ yendaga gũkuo na ũritũ wayo. Ũngĩthiĩ ũnengerwo mũrigo mũritũ ũkue no nginya wĩharĩrie kũũkua. Rekei ndĩmwĩre angĩkorwo nĩ mũrenda tũgere njĩra ĩno ya Kristo tũmenye ti njĩra hũthũ nĩgetha harĩa hothe ũrĩ ũgeragie gwĩka wega. Bwana asifiwe. Wathiĩ wakombora kĩa kwa mũndũ ũrĩhe ũtige gũtinda ũkĩtinyarira mũtumia wa ndigwa na ciana cia ndigwa ũcoke wanjĩrĩrie kuga ndirũ nĩ iragũkorire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tondũ nĩ mũthenya wa kĩhoto kũmenyerera ihoto cia andũ acio angĩ na kũmenyerera mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩgetha ngoro citũ igĩe na kĩrĩgĩrĩro tondũ wona twaga kĩrĩgĩrĩro tũtikarĩkĩrĩriaga tondũ aca tũtikarĩkĩrĩria wega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mahinda-inĩ marĩa mothe mũndũ aratũra tũra na wendani no tũre ũmenyagĩrĩra kiugo kĩa Ngai gĩkorwo nĩkĩo banga wa gũkũrora. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ district, tũthiaga district citũ nĩgetha tũke twakĩke tũhote gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ na tũhote kwendanĩra kuo nĩgetha tũgĩe na mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũu aca ũguo tiguo kũrĩ. Mũrata wakwa rekei kanitha wa Mũkũyũ ũtuĩke wendani, tũgĩe na wendani mũnene, tũgĩe na gũkiranĩrĩria na nĩgetha Ngai witũ wona tweka ũguo magongona macio mangĩ nĩ mekwagĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na tiguo wa mũico nĩ mahinda-inĩ marĩa tũrathiĩ kũracia ũgeta andũ aingĩ mũno magana ta me tondũ nĩ thiaga mũno na twarĩkia gũthiĩ kũu ũgathiĩ ũgatwara 50,000 ũnengeretwo 500,000 cindwe wewe ũgacoka ũkaiga magongona ti mega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩhoto. Mũciari ũcio nĩ aciarire mũirĩtu ũcio. Bwana asifiwe. Atĩ tũrarĩire tũreka 300,000 gaikia mũhuko tarĩ ũkũgũragwo. Tũcoke tuge Mwathani nĩ ekũthikĩrĩria mahoya maitũ. Mwathani nĩ tũkũmũhoya tuoete moko maitũ macio mena thakame igũrũ na nĩ tũrathahirie kwene. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ wega gwĩkaga justice na kĩhoto. Ũndũ wothe ũreka ona gũtirĩ mũndũ ũkwĩrĩte ũthiĩ ũkaracie. Twara indo okorwo nĩ ũratwara nĩgetha ũrathimwo na ciana ciaku iramu. Mbegũ ĩrĩa ũrahanda mũthenya wa ũmũthĩ noyo ũkagetha. Ĩyo ũrahandĩra ciana ciaku nĩ ũkamĩgetha. Haleluya. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mbegũ ĩngĩ ũkagĩra. Warega kũhonoka atĩ nĩgetha andũ magũtambũre nĩ ũĩ gũthiĩ kwa andũ ago ona we nĩ ũĩ kũrĩa mĩgumo-inĩ. Ndĩraririkanagio atĩrĩ nĩ Mwathani Andũ arĩa macokire mbũri-inĩ cia kĩama tondũ nĩ aingĩ na ndiraconoka tondũ ndiraruta na ndiraruta na ihenya na ndiĩrĩgĩrĩire kũruta. Amwe marĩ senior mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akuũ. Magĩthomagwo moko makĩragwo atĩ nĩo magĩrĩirwo kũthũtha mbũgũ, atĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ agĩkũyũ a kwaria ũgĩkũyũ-inĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ me mairĩ mairĩ mai. Ndĩrenda gũkwĩra igongona rĩa Ngai ndũngĩrĩhĩngĩcania na igongona rĩngĩ. Thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ njiganu, newe ĩngĩ ũkwenda gũtũrutĩra nĩ yaku. Ng'ombe ona ũngĩthĩnja na ũthĩnje nyoni ciothe nĩ cia Mwathani. Bwana asifiwe. Koguo rũgamai wega, tigai kuga nĩ magongona megũtũcenjia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatara tũcenjie nĩgetha tũikare ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda. Ta rũgamai nĩgetha tũine karwĩmbo kamwe. Ti-itherũ twĩ mũrata Tahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Ithoma ritũ rĩa kerĩ, ngwenda tũingĩre ithoma rĩa kerĩ. Nake Jesu akĩingĩra kanitha, na rĩrĩa Jesu aingĩrire kanitha agĩcoka akiuma, no harĩa athire gũikara thĩ agĩkorwo akĩrwo kanitha nĩ mũthaka na wĩna mahiga mathaka. Na rĩrĩa Kristo aheaga ũhoro wa ũthaka wa kanitha, akĩmera mahiga macio mũrona kwĩ hĩndĩ ĩgoka kwĩ ihiga rĩtagakorwo rĩikarĩire rĩrĩa rĩngĩ. Arutwo ake makiuma Jesu nginya kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ. Bwana asifiwe. Gũtiramakania harĩa umĩte Jesu thutha, no gũkorwo umĩte Jesu nĩ tondũ wa ũthaka na maũndũ marĩa wonaga na maitho maku, na wethukia ũkaigua wĩna hinya. No nĩ ngwenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ to thaa 7 nĩ ikinyire, kwĩ hĩndĩ ũgakũra waigua gũkinya rũirũ ũkaigua gwĩ kũraihu mũno. Bwana asifiwe. Kwĩ mahinda mamwe ũgetwo ũkaigua nginya ndũretĩka. Kwĩ hĩndĩ andũ magakũhehere ũrege gũthikĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda magakorwo magũikĩtie. No mũthenya wa ũmũthĩ Jesu araiga mahiga macio wonaga na ũtonga ũcio wonaga ũcio ndũkawona, tondũ ũgakorwo ũthirĩte mahinda marĩa Ngai agoka kũnina thĩ. Nĩ wega kũmenya we wĩ kĩndũ kĩngĩthira, wĩharĩrie gũikara ta kiugo kĩa Ngai, na wona waikara ta kiugo kĩa Ngai igũrũ nĩ rĩrĩkenaga nĩwe. Ngai ekũndirikanagia atĩ rũriĩ hĩndĩ nyuma rũriĩ 6 atĩ andũ arĩa arathime ĩ, kwĩ mũndũ wĩciragia agũra ngari nene nĩ arathimwo, ona kwĩ mũndũ wĩciragia agũra mũgũnda mũnene nĩ arathimwo. No ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ mũthĩni ũtarĩ kĩndũ, no thayũ ũrĩa menaguo na mũthuri na mũtumia wake, in fact, kũu no ciana iraciarwo nawe gũkũ no wana ũraruga. Nĩ tũranyitithania tondũ thayũ ĩ, Kristo angiuga ũgĩe na thayũ ĩ, Bwana asifiwe. Gũtiramakania kana wĩna mbia, ona wahĩtũka ndũonekaga ta wĩna mbia. Ta rĩu ta Saũsi angĩũkĩra, ta ũkĩra indo Saũli. Rĩu mũthuri ũyũ twangĩũkĩra ũguo rĩu ahana athiĩ ena thayũ wa Kristo ĩ, tauge ena mirioni bengi na no ho nginya ngiri ndarĩ. Nĩ kaba tũhumbwo riri nĩ Kristo, tondũ mahiga macio tuonaga ĩ, macio nĩmo magiragia tũcenjanie na Ngai. Tũikaraga mũtũrĩre-inĩ witũ wa kwĩyenda, no tũkariganĩrwo Ngai witũ nake nĩ aratwĩta. Bwana asifiwe. Nĩgetha oke atũgarũre tũtuĩke andũ erũ, na nĩgetha tũgatungata Ngai wega. Tondũ mũndũ mũrathime ĩ, in fact ona ngũkũ yake iga thĩ, yatua gũtũrĩkia tũrĩkagia tuothe. Mwathani agocwo. Ciana ciake ciatua gwĩka thukuru, ta hĩndĩ ĩmwe twahũtĩte gwakwa mũciĩ na wa mũndũ tũkahũtwo, andũ mahũtaga ũguo ĩ. Ngasi ĩgĩthira, nĩ ithiranagĩra hamwe, cukari ũgĩthira, kĩndũ gĩothe gĩgĩthira. Tũkĩũrania rĩu gũkũ gũgũthiĩ atĩa. Ngĩra wa Monica Ngai no egũka. Ndaiguire my brother aingĩra, akĩnjũria atĩ nĩ ndugĩrwo cai. Tũkĩũria arugĩrwo na kĩ, na gũtirĩ nginya gĩa kũruga. Anjĩingĩra ngari, Ngĩmwe gũtirĩ cukari gũkũ. Ndathire ngĩgũrĩrwo ngasi ciothe ngĩrehwo ngiuga ũguo nĩguo mũndũ mũrathi ta mũndũ ũraracĩrio. Nĩ kaba kwĩhoka Ngai ũyũ tondũ nĩ arĩgũceragĩra. No waikara wĩhokete ũthaka wa gũkũ thĩ na maũndũ macio wonaga na maitho maku, ngũkwĩra nĩ ũkwĩhenia. Tiga kwĩhokaga ngiri icio 10 ci bengi, wĩhokage Ngai akorwo arĩ we mwĩhoko waku, hinya waku na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku. Bwana asifiwe. Na nĩ wona weka ũguo, haleluya. Werwo atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo ya mũico kwĩna andũ magoka makĩĩtaga Kristo, nĩ gũgakorwo na anabii a maheni, na gĩtiho tũrĩ rĩu. Koguo nĩ ũikare wĩiguĩte. Njũkire gũkwĩra ũikare wĩiguĩte. Haleluya. Bwana asifiwe. Tondũ Jesu oka agoka gũthamaka na ndagoka nĩ tondũ, haleluya. Jesu hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ thĩ, njĩraga andũ hĩndĩ ĩmwe niĩ itendete kũhonoka tondũ ndendete gũikara na kũu nja, ndiendaga gũthiĩ kanitha mũno ĩ. Angoraga akanjĩra, ĩ nĩ no ũkandutĩra wĩra. Bwana asifiwe. O ndathiĩ gũkoma ngeo no ũkandutĩra wĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ ũrege kana nĩ ũmene, wĩra wa Ngai no nginya ũrutwo. Na warega kũruta wĩra wa Ngai no egwĩta ũngĩ. Ta ndũkarega kuoya gĩtĩ kĩa dikoni, uge ndũgũthurwo kwanyu dikoni, egũgĩthura ũngĩ. Na wĩra ũthiĩ na mbere, kana eroda ta ũguo arathura igĩ ndegũtuĩka eroda. Ũngĩgũkĩoywo, Ngai ndaoraga. Koguo wĩra ũrĩa ũraruta mũthenya wa ũmũthĩ, mahiga macio ũrona mathaka, mwĩtĩo ũcio ũkoragwo wĩ naguo ũtige, nĩgetha mahiga macio ũmenye nĩ magathira. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndũgeithie ũcio mũriganĩtie ũmwĩre kĩhunjio kĩu kĩngĩ tũkaigua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twerwo tũke tũhunjie. Mũtirũgame, mũrũgame ũmwe kĩhunjio gĩathira na Ngai amũrathime na amwĩkage wega. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe. Haleluya. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ndĩrenda ũhingũre kanua gaku nĩgetha arĩa ũhĩtĩirie na maũndũ marĩa twĩkĩte ũhoere ona thakame itĩtwo igũrũ rĩa moko-inĩ maku. Herera Ngai na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtwĩka wega. Ĩra Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ĩra Ngai igũrũ rĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie, ĩra Ngai igũrũ rĩa arĩa mũmenanĩte nao, ĩra Ngai nĩ tondũ wa bamĩrĩ yaku, ĩra Ngai nĩ tondũ wa mũtũrĩre, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gwĩka maũndũ manene marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkagenda irio ciakwa iria ndĩaga. Tũrathiĩ na mbere na kũhoya tũrũgamĩte ũguo nĩ wega kũmenya atĩ ona ũhoro ũcio wa gũikara gũgĩkombaga nginya nguo ciaku cia kwĩhumba ũrege wĩre Ngai akũhe indo cia kũgũra. Mahinda ma ikonomĩ ĩhana ũguo Ngai witũ arotũrathima na gũtwĩka wega, arotũnyitĩrĩra. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrwaru no woe guoko gwaku kana wĩna ibataro nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Angĩkorwo wĩ hau no wende kũhonoka no ũke haha, no ũrĩa ũkwenda tũhoe no woe guoko nake nĩgetha tũhoe. Hallelujah. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moko macio moetwo na igũrũ. O mũndũ nĩwe ũĩ Ngai witũ ibataro rĩrĩa narĩo mũthamaki. Ithe witũ niĩ ndingĩhota kũmahingĩria no we no ũke ũmahingĩrie tondũ wĩ Ngai mũnene. Ũi Ngai witũ ĩtĩkĩra gũtũigua. Twatheria moko maitũ twaiga thakame ĩrĩa tũitĩte Ngai witũ twahera. Mehia marĩa twĩhĩtie matune Ngai witũ tuĩka wa kũmatheria. Na nĩgetha andũ aku Ngai witũ marathimwo na Ngai witũ meke wega. Twahoera andũ aya Ngai witũ kũmatũria nyũmba-inĩ yaku matukũ maingĩ matarĩ mũthia. Nao andũ aya Ngai witũ ũmarathimaga kumagara kwao na gũcoka kwao mũthamaki. Ũrotũma nyũmba ciao igĩage na thayũ na gĩkeno. Ũrotũma magĩe na wendani na ciana ciao. Ũgitĩri wa ũtukũ na wa mũthenya Ngai witũ ũromagitagĩra. Ũromeheragĩria mĩtino yothe ya barabara na arĩa Ngai witũ marwarĩte mĩrimũ ĩrĩa Caitani atukanĩirie kũrĩa atukanĩirie tuoka kũmũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ andũ aku Ngai witũ mahoyaga na makehinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa andũ aya mũthamaki marathimage no mekage wega. Kwĩ aronda maregaga kũruta wĩra mũnene tondũ witũ mũthamaki tuĩka wa kũmarathimaga na kũmeka wega. Rathima mũtumia ũcio agĩtungata mũthuri wake. Rathima Ngai witũ mũirĩtu ũcio agĩtungata mũciĩ ũcio mũthamaki. Rathima mũthuri ũcio Ngai witũ akĩinũka na akiumagara nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Rĩu Ithe witũ andũ aya ũromarathima ũromeka wega naguo thayũ na hinya waku ũtuĩke wa kũmatũria. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa wakiri ũrĩa ũgũtũhete ũromũhe favor na nĩgetha Ngai witũ arotonga riri na hinya waku ũroneka na nĩgetha mahinda mothe arĩrũgamaga agakorwo na kĩhoto mũthamaki. Ona ithuĩ kũrĩa tumĩte kĩhoto-inĩ Ngai witũ twahoya ũtũcokererie kĩhoto-inĩ na nĩgetha andũ aya Ngai witũ marathimage. Ũrathime kwaya itũ, ũrathime EBC no tũrathime ithuothe tondũ wĩ Ngai mwega na ũrathime mĩciĩ itũ na ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa. Ngai witũ tuĩka wa kũmaririkana na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ. Amen. Okay, thank you, thank you. Mũhunjia witũ ũmũthĩ Eliud nĩ ũndũ wa mwathani gũgĩkũhũthĩra na gũtũririkania atĩ mahinda maya tũragĩtũra nĩ mahinda mena ũgwati na rĩu nĩ mũndũ emenyerere ũrĩa ũgũgĩikara. Mũndũ nĩ gũgĩthura ũgũthura wĩke wega, ũikare wega na wende andũ arĩa angĩ. Mwathani agĩkũrathime mũno brother. Nĩgetha tuge kĩrathimo tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo 382 nĩgetha tũ gĩcigo kĩa mbere stanza ya mbere na chorus nĩgetha tũgĩthare mathaa tũrũgame na igũrũ. Rĩu ndĩ wa Jesu wake, rĩu ndĩ wa Jesu wake nake nĩ wakwa wakwa kũna ndirĩ njiriri roho-inĩ tũrĩ ũmwe Jesu na niĩ ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesu. Na rĩu wega mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩ thank you nĩ gũkinya mwathani gũtũhotithia gũkinya gũkinyia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ hau. Njuge njĩtagwo Gatere Charles na ngĩrĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani, njĩtagwo evangelist. Yeah, I'm still working and preaching. I'm still young. Hallelujah. Yes. Njuge njĩtagwo Gatere Charles na ngĩrĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na nĩ angenetie na akahe thayũ, ngĩrĩ na thayũ. Tũgĩcokia ibuku first rĩ, nĩ tũkwenda praise and worship matũhe rwĩmbo. Give us a number tũcokie ibuku first rĩ. Worship. Tũrũgame na igũrũ. Tuhei, give us a number. We ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũ ca nĩ njũĩ nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai tuge ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguo